ya chama yetu ya UDA. Na jambo la tatu, tumekuja hapa kioneki-inĩ gĩa gũthiĩ na mbere gũgĩkũria nĩho president atemanĩtie bata wa kwaranĩria na ciama iria ingĩ irĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũmoria metĩkĩra manyitane na UDA. Tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele. Kuna wale wataamua kujiunga na sisi, kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima, hapana. Nĩguo gwaka mũthingi mũrũmu wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA kuma kĩambĩrĩria, ithurano cia kĩama gĩkĩ nĩ irarĩirio kuma matũũra-inĩ tarĩki 9 mweri-inĩ wa Dithemba. Na nasikia watu wengi wanasema sijui, maybe this is not the right time, maybe tungengojea, maybe tungepanga siku nyingine. Hapana, this is the time. Hatuwezi kufanya uchaguzi ya chama kama uchaguzi inakaribia ile ya national, sita tukoroga. Sasa heri saa hii kama kinaumana kiumane saa hii ndio tujue vile ya kujipanga. President no eranĩirie atĩ ihinda-inĩ rĩtakĩrĩte ciumia 2 iroka nĩ egũthagania gĩikaro na ma-MCA thingira-inĩ wa iregi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya ikundi 3 iria irakuruhanio na ũtambia wa kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ kaunti-inĩ cia Kiambu, Naikuru na Murang'a. Watandaĩ, Kenda Mũiyũro na Tũrĩ a Mũmbi nĩ ikundi irerĩkana ikoretwo igĩtambia kĩrĩra kĩogomu kĩrĩa kũmwe kĩrahĩngĩcana na watho. Gerera kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnini wa komishina wa Gĩthũngũri David Juma, thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya ngwatanĩro 3 iria itongoragio nĩ ikundi iria ciĩtanagia na ũndũire wa Gĩkũyũ, iria nĩ Watandaĩ, Kenda Mũiyũru na Tũrĩ a Mũmbi, nginya rĩrĩa ũthuthuria ũkũrĩka na kũmenya morutani macio, mĩthiĩre yacio na wĩtĩkia wacio. Yakome kuanzia leo hakuna mikutano itakuwa hapa mpaka tuchunguze, kwa sababu kama kibali kimeexpire, mbaya certificate ya kufanyia kazi kawaida imeisha muda wake, lazima iwe renewed. Na kwa hivyo mkutano wowote ambao utakuwa hapa utakuwa sio halali. Ikinya rĩrĩ rĩtacoketio kumana na mũingĩ gũteta ũkiuga arĩa maingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ici makoretwo na mĩtugo ĩrekũĩrwo kwagarara kĩrĩra na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, gũthomithia kĩrĩra kĩogomu na gũcũngĩrĩra uni wa watho. Pia tataka ya kwamba wale viongozi wote wa hii dini watakuja waandikishe harafa kwa DCI ili uchunguzi uendelee. Ingawa faili itafunguliwa, uchunguzi uendelee, na tukimaliza uchunguzi ndio tutawakubalia waendelee na mikutano. Atongoria amwe a ngwatanĩro ici nĩ mathĩtwo mandĩkithie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri thutha wa borithi gũcerera nyũmba ĩmwe ĩrĩa macemanagia na gũkora atĩ atongoria ao mandĩkithĩtio ta ndagĩtarĩ a ũndũire. Haya madai ya wananchi, kwa sababu wanalalamika mambo yameenda kwa social media kuhusu itini ya Watandaĩ, na wakati tumefika tumepata ile license inatumika hapa ili expire 2020. Ikundi ici ikoretwo itheremete makĩria icigo-inĩ cia Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru na icigo ngũrani cia kaunti ya Murang'a. Nĩ ngwatanĩro ikoretwo ikimenererio nĩ atongoria a kĩama kĩama makiuga memba a ikundi ici makoretwo makĩheana kĩrĩra mũgarũ na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mĩtugo hĩndĩ ĩrĩa ciana icio citũ iraruithio rĩ, atumia a Nyakenyua nao makoya ciana citũ cia airĩtu cia standard 8 magathiĩ magacibundithia ũrĩa onao magatũra mena mĩtugo mĩega na magakindĩria thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Rĩrĩ ti rĩa mbere ikundi ici cirekĩrĩrwo mũkana, ona gũtuĩka no cithiaga na mbere na mĩhang'o yacio. Watu kuingia kwa hii dini na watu hawataki. Tumefanya sampling, over 70% ya watu hawataki hii dini, wanalalamika. Pia hiyo ni sababu moja, kwa sababu wananchi wanaclaim. Wananchi wanalalamika na wanasema huyo kijana most likely alikuwa
ako kwa hii kanisa. Ndio sababu tunataka kuchunguza tujue, je, alikuwa kwa hii kanisa ama hapana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga augĩte nĩguo kũgacĩrithia wathani wa thirikari cia matũra no mũhaka thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa thirikari cikoretwo ikĩamũkĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 15% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 35%. Raila arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa egũtongoragia gĩikaro kĩa magavana arĩa makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio marĩ hamwe na Martha Karua, Jeremiah Kioni na Kalonzo Musyoka. To be enhanced, we recommend that the allocation of resources to counties should be increased from the current 15% to a minimum of 35%. This proposal will be presented before the National Dialogue Committee sitting at the Bomas of Kenya for consideration. Kaunti itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie meharĩrĩria ma kũgitĩra aikari kumana na mogwati marĩa maya kũrehwo nĩ mbura ya El Nino. Meharĩrĩria ma kaunti imwe marongoreirie gũtigĩra atĩ ithabu rĩa ngero na hathara nĩ rĩa kundera ũrĩa wothe kwahotekeka ta ũrĩa Jambi Wanja waratarĩria. Mbura ya El Nino yambĩrĩirie kũringa kaunti cia Elgeyo Marakwet na Turkana na njĩra ĩronania hathara ĩrĩa ĩgũtiga ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna yũkĩte. Akenya marenda thirikari ĩrũmarũmie meharĩrĩria ma kũnyihia ngero na hathara. Pump cia kũhũra maĩ kuma kũu nyũmba cituĩkĩte flooded, twĩna nguo cia divers divers no mathiĩ kũrĩa thĩ kĩndũ 120 meters maikare ta ndagĩka 30 na mahote kũhonokia andũ arĩa makwamĩte kũrĩa. Rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri itanyĩtwo kwanjĩrĩria kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ ciũkĩte. Abithaa munene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni augĩte nĩ mamenyete icigo iria igũmĩirwo nĩ kĩguũ na makeharĩrĩria gũtigĩrĩra arutwo icigo-inĩ icio nĩ mageka kĩgeranio na njĩra ĩgwete. We are mapping out the areas that might be affected by the rains, and in case they do, we are prepared and will support one another to ensure credible examinations are delivered. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, ikundi itiganĩte nĩ irathiĩ na mbere na gũthomithia aikari ũrĩa mangĩhũthĩra mweke ũyũ kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari nĩ kĩraharĩrĩirie mathomo ma thikũ 2 marĩa mararehete hamwe atongoria matiganĩte matũra-inĩ na marateterithio magathike mĩtaratara ya gũtega maĩ nĩguo ona rĩrĩa mbura ĩgatiga kura matikanagĩke nĩ thĩna wa maĩ. Nashukuru serikali kwa vile tumefunzwa vile tunaenda kutayarisha mashamba yetu, kulima mashamba yetu, kuweka chakula na kuendelea kwa vile kuna mvua mingi ambayo inakuja. There are areas that are prone to flooding and these areas have been mapped. All the sub-counties have areas that are prone to flooding. Therefore, we want the community to be aware, first to be aware of these areas, secondly to know what they should do in case of flooding. Kaunti-inĩ ya Kiambu, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũrũmbũyania na ũgwati o wothe ũngiumana na mũiyũro wa mbura ya El Nino nĩ yũmbĩtwo. Thirikari ya kaunti ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 50 iria cia kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ gatagatĩ ka mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia hathara na ngero cia mbura ĩno. Twĩna timu njega ya anake aitũ a gũkũ Kiambu mabundithĩtio na mena ũmenyo mũnene mũno wa kũhonokia andũ mogwati-inĩ mothe mangĩonekana hĩndĩ ĩno ya El Nino. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kuuga atĩ tũtireterera ũgwati nĩgetha tũthiĩ tũkahonokia andũ. Nĩ twĩharĩrĩirie na timu ĩno tũthondekete nĩ tũgũrĩte indo ciothe iria cingĩenda gũkorwo cikĩhũthĩrĩka. Bengi ya thĩ rungu rwa mũbango wa gũteithia arĩmi nĩ ĩheanĩte ciringi mirioni 3.8 cia gũteithia arĩmi kuma wondi-inĩ ya Kinare kwenja mĩtaro na kũhingũra karabati nĩguo kweheria mwaraho wa maĩ mĩgũnda-inĩ yao kwaura. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka kwandĩka andũ ethĩ marute wĩra ũyũ na merĩtwo onao no menje thiranga cia kũgetha maĩ maya nĩguo makahũthĩrwo kwara. Na mbia icio irendwo ciandĩke yuthi between 18 years to 35 years na nĩguo matuĩke a kũrutĩra arĩmi wĩra mĩgũnda, ũhoro wa gũtheria terraces kũrĩa kwĩna maĩ maingĩ, kũruta gũtheria drainage icio nĩguo maĩ macio magĩtiga magũtuĩka magũthũkia mĩgũnda.
ngiribotera Inoro TV njitagwo Njambi wa Njau. Thengio Njambi wa Njau. Ambunge arĩa marũgamĩrĩire icigo cia ũmbunge iria irĩ ũgwati-inĩ wa gũbunjwo maugĩte makũhũthĩra njĩra ciothe gũtigĩra itinaninwo kana kũnyitithanio tondũ kũu nĩ kwagarara ihoto cia andũ arĩa makoragwo marũgamĩrĩire. Icigo cia ũmbunge 27 nĩcio ciekĩrirwo mũtaratara-inĩ wa kũgitĩrwo nĩ watho rĩrĩa mĩhaka ĩrĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ yathondekirwo mwaka-inĩ wa 2012 no iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitithanio kana kũninwo nĩ 67. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Ambunge John Kagucia wa Mũkũrũ-inĩ, Peter Kĩhũngi wa Kangema na Joyfrey wa Ndeto wa Tetũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge makĩria ma 67 arĩa matahithĩte mathirĩ mao nĩ rĩciria rĩa atĩ icigo iria marũgamĩrĩire cia ũmbunge cioya kũninwo nĩ ũndũ wa kwaga ithabu rĩiganu rĩa andũ arĩa magĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri. As a country, we went to the devolution. Twathire thĩinĩ wa devolution tukimenyaga turenda resources citũ cithie thĩinĩ wa macinani na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩrĩkũ tũngiuga atĩ county iria twĩ nacio nyihanyihio ona ĩmwe tondũ kuga tũnyihanyihie county nĩ kuga ningĩ twambĩrie gũ centralize indo icoke Nairobi. Icigo 27 gatagatĩ ga ici ciagitĩrirwo nĩ watho rĩrĩa mĩhaka yathondekagwo mwaka-inĩ wa 2012 cikĩrĩkana atĩ ona angĩkorwo citarĩ na ithabu rĩiganu rĩa andũ arĩa mũmbunge agĩrĩire kũrũgamĩrĩra ciagĩrĩire kũrekwo cikare o ũguo ciarĩ ona angĩkorwo mĩhaka ĩno nĩ yagĩrĩire gũthũrimwo ikereka-inĩ rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtirihwo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. Hĩndĩ ĩyo ithabu rĩa andũ arĩa magĩrĩire gũthondeka gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ 133, 138. Rĩu tondũ namba ya Akenya nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩra mũkururo wa mirioni 50 nĩ kuga atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩagĩrĩire gũkorwo na makĩria ma andũ 144. Komishoni ya ithurano na ũthũrimi wa mĩhaka ĩngĩrũmĩrĩra barabara ĩno icigo 27 iria ngitĩre kahinda-inĩ gaka na ingĩ 40 iria citangĩkinya ithabu rĩrĩ rĩa andũ no kũninwo cingĩninwo. Bũrũri-inĩ wa Ngema icigo ici nĩ ta cia Kago, Ndaragwa, Tetũ, Ũthaya, Mũkũrũ-inĩ, Kangema na Mathioya. Constituencies ndũngĩnyihanyihia orona ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marĩ na right ya gũkorwo marĩ represented, and so far gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na representation, na koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩnyihia ona constituency ona ĩmwe ta kĩara ũguo twĩ hamwe. Ũhoro wa ũgai wa icigo cia ũmbunge ũritũhĩtio nĩ woni wa ũrĩa ũrarĩ mũnene wa watho Profesa Gĩthũ Mũigai ũrĩa ugĩte atĩ icigo cia ũmbunge ciagĩrĩire gũkunderio nginya cikinye 100, akĩnyitĩrĩra atĩ kahinda-inĩ gaka nĩ nyingĩ ũndũ ũritũhagia mathabu ma ũgai wa indo cia mũingĩ makĩria kĩgĩna kĩa NGCDF. Mũtaratara-inĩ wa gũcenjia watho wa BBI icigo njerũ 70 cia ũmbunge ciarĩ cithondekwo na 21 nĩcio ciathiaga mũromo-inĩ wa bũrũri wa Ngema. Mũbango-inĩ ũyũ icigo cia ũmbunge iria ciagitĩrĩtwo kuma mwaka-inĩ wa 2012 citingĩahutirio. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura. Thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko hamwe na ũtambia wa ũgĩ ũngĩ kũrĩ oho njera-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri rũhonge rwa njera Susan Biako nĩ ũhithũrĩtie ndeto ĩno arĩ icera-inĩ njera-inĩ cia Murang'a na Mara Njau. Ongereire atĩ mathomo maya nĩ marĩteithagia oho kũgĩa na ũndũ wa gwĩka magĩtungata cioho ciao na oho rĩrĩa mauma nja. Maririro mao mauma ma ithomo no mende muno gucoka cukuru, no mende muno go train o skills ko improve skills ciao na ni twa mahakikishira ni to ko improve the industries. We are working very closely na other arms of government, PS industry, PS TVET, tuone uria tungihota ko improve our industries nigetha maundu ta tailoring, maundu ta carpentry, maundu ta masonry no to improve na tumarihire nita kiria grade testing ciao nigetha mauma kuria nja twamathaitha tondu ni tumarekebishite ni wamesharekebika maandikeni
mandikeni nigetha wira uria ithwe turaruta guku wa kuma reform ndugakorwo wi wa tuhu maheni second chance arafu mwero aredi nguko ya ndeka ciaku oni ni tutwambe tuhumuke ni turacokereria na magi maige. Wekelea na shabiki kaende. Kunaitwa Daniel Musau, natoka Machakos County. Wakati nilipata hii habari nilikuwa najitayarisha kuja Nairobi kwenda hospitali. Nikaambiwa mimi ndo mshindi wa nusu milioni. Nilishukuru Mungu sana. There's a project nilikuwa nimeanza. I decided to do a lot of water harvesting. So wakati nilipata hii straight ilikuja tu kwa mind, that was my project for this year na already nimeanza, nitaimaliza. Hii mchezo ni real, ni kweli. Nilikuwa na kijana mmoja akaniambia hiyo simu vile inakuja juu hata Truecaller inasema ni shabik.com. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. I'm Waweru Duta, Director, Vinkley Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmar Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogore ya migunda na riu ni maruguretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association. Danbir. Brachi, niki ureka? Tiga gwiko. Niki ureka? Kiko gitaragwo ni voluntary union. Koguo ona wina atumia 10 o mutumia mwina contract nake. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere guikara mitambo-ini na riu tugithi na mbere na mohoro maitu. Mutumia wa munini wa President Wanjiku wa Rigathi augite mubango wa guthara andu ethi kuma ukombo-ini wa njohi na ndawa cia ndugugio ugutambio icigo-ini ciothe cia ubunge. Wanjiku augite akunyitanira na utongoria wa icigo ciothe gutigirira ati ni aria magutharwo kuma ukombo-ini uyu ni metherwo undu mangika ona angikorwo ni gutwarwo thukuru-ini cia kothi cia moko. Mutumia wa munini wa President Wanjiku wa Rigathi augite kuhitukira wabici yake ni ekwambiriria ceceni cia gucenjia mitugo icigo-ini ciothe 290 cia ubunge. Akiaria thukuru-ini wa kothi cia moko wa Giathugu Mukuruwa-ini kaunti-ini ya Nyeri, Wanjiku augite ni undu uri na kieha kuona andu ethi riu ni marikite ukombo-ini wa uhuthiri wa njohi na ndawa cia kurefia ni kwaga utarani mukaru. Aria maguka maingire thiini wa TVET na maingire these vocational trainings wona mwatiriria kwiruta kothi icio nicio ciena mawira. Twoka thiini wa thirikari twina mubango wa affordable housing kou nakuo turaigua kwina mawira na ngiri. Ongereire ati thirikari ni ihariirie gutigirira ati ayuthi aria matahuthiraga ndawa na njohi matinakinyirwo ni aria maraciendia. Na makiria ungiariria na mwana wa mwanake tondu nowe ugatuika baba wa rucio ngui cia micii no igathira. Ungiaria na mwanake ucio acio nio magitagira bururi witu ni ugukorwo wi mwega. O anake acio nio magutuika ndereba cia economy ino ya Kenya. Mubunge wa Mukuruwa-ini John Kagucia akiindirite ritana riri ria guthara ayuthi kuma mogwati-ini matiganite ma miturire, akiranira kunyitanira na mutaratara uyu na njira ya kumahe mbeca cia guthoma kothi cia moko kwetukira mbeca cia NGCDF. Tutigushoka gukona ma contractors turikoragwo na labor based na skilled labor iria tukuhuthira ni inyue. Koguo mundu rathoma kothi ya mwako wona twambiriria gwaka mashukuru maria tugukorwo tukiambiriria gwaka na tumaigite muhohio kidogo nigetha mukorwo mwaingira cukuru. No anyitite miruhonge-ini rwa githomo kaunti-ini ya Nyeri mahinyiriirie andu ethi metikire guthoma kothi cia moko kuona ciena uhoti wa kumonera mawira kana kumateithiriria methondekere mawira mao. No mundu wena thubana ya kuhingura tairi ndangirarira ndiukane moyo guo. Mundu wena kanyamu getagwo testa ga thitima ndangirarira angihoroga testa haha nake mundu thomete wa maya ahore pipe range haha mundu egotuma njuere ethe gacanuri karia ga ciringi 5 akahore kabeti-ini karia kanini. Take the opportunity when it presents. Choose your hard. Reading is hard, not reading is hard. Being educated is hard, not being educated is hard. Living where you are is hard, going somewhere else is hard. So, choose your hard. Makiria ma arutwo 500 kuma cukuru cia kothi cia moko gicigo-ini kia ubunge kia Mukuruwa-ini nio mateithikite na njira ya kurihirwo muigana wa ciringi milioni 5 cia kigina kia NGCDF ya Mukuruwa-ini. Ngiribotera Inoro TV, chitagwo Jabi Wajau.
Kamiti ya ugai wa kigina kia ukuria wa matura niheanite uteithio wa gwaka irathi igiri cia thukuru wa Sulmak mwena wa Rari, nayo wabici ya mũmbunge ikongera irathi ithatu niguo kweheria miako ya tene ya mabati thukuru-ini uyu. Mwako wa irathi ici njeru ukwambiriria orio no tanyitwo kurikio muthia-ini wa mwako uyu niguo thukuru ikihingurwo arutwo magacoka makore uthio mweru wa ceceni yao ya githomo. Cukuru uyu wa Sulmak Rari noguo uratigitie kuheo uthio mweru gicigo-ini giki, irathi ciaguo ciakitwo na mabati na uguo na tondu ni nini arutwo maratuire mahatikanite. Na nigetha ahote gututeithiriria na gwaka irathi nigetha ciana citu cigie na space ya gukorwo cigithomera tondu niturenda muturire mwega wa ciana citu. Tondu ria ci congested citirahota guthoma, ugakora kiana kirathi kimwe ni kira overload wa ciana igakorwo ringi kina ciana ta 70 na ona ciana imwe citingihota gukinyirika ni mwarimu kuona ci nyingi uguo ona cio nyene citirahota guikara kirathi kwina riera riega. Bodi iria igayaga kigina kia ukuria wa matura NGCDF bururi-ini iraheanire kigina kiiganu gia gwaka irathi igiri cia kiriu na kio kigina kiria githukagirwo gicigo giki kia ubunge kihuthirwo gwaka irathi ithatu. Ni ati netucokaniririe mbeca cia CDF tugathie gwi CS board ya CDF na magatuhe kindu gitagwo CSR ya gutwakira irathi igiri, nayo kamiti ya CDF ya guku gwitu constituency nayo kongera ithatu. Kuo tugukite kwambiriria kana kwenja muthingi wa gwaka irathi ithano thiini wa cukuru witu wa Sulmak. Na tureciria ciana citu ni iranjirira ati twarikia kumakira irathi icio na mathomo haria maracokete thi ni meguthie ma improve tondu megukoma magithondeka thiini wa kundu kwega. Aciari maratetaga ni ciana ciao guthomera irathi iri na heho, undu uria riu wirigirirwo gucenjia. Na irathi ici ni ngunderu muno, koguo mwarimu ona agithomithia kirathi kiria ni maragiana na mwarimu uyu ungi ni tondu aramba gukira tondu ni araigua tario kirathi kiria ningi kiraria ni tondu kirathi kia mabati na mabati ni materuku ni kirarehaga thina muno. Tucitiekaga wega tondu na irathi icio cia mabati gukoragwo na heho, mwana ucio ringi ona mucie akiumaumire muhutu tondu kuri ona mathina matiganite, uguo mwana ucio oka kirathi acoke akore kirathi kiuru, mwana ucio ndangĩigua mathomo, uguo kugwa nikuo maguaga muno. Mihango-ini ya kuruguria miako ino niho mũmbunge wa Rari Mburu Kahangara augite ambunge ti kunina marenda kunina mutaratara wa CBC no ni kugacirithia undu uria aciari matekurituhirwo ni murigo kuringana na mendekithia ma kamiti ya mwanya iria yathurimaga githomo bururi-ini. Kugerera kamiti ira twinayo ya githomo thiini wa bunge ni kwamba guikara thi na kurora maundu maria mareretwo meko kana mapendekezo na maria ithu twina mo tondu tuthikiririe wananchi na ithu marepresentaga tugerie kuharmonize kana kumacokaniriria nigetha undu uria uriumira haria mwisho umire wa guteithia ciana citu thiini wa macukuru. Koguo tikunina tukunina CBC no guthondeka makiria na nigetha ihote ku benefit ciana citu. Mwako wa irathi uruguritio niguo wanjiririe orio na uratanywo kurika muthia-ini wa mwaka niguo cukuru ikihingurwo mwaka turorete arutwo mathomere irathi njeru. Na tugakena muno ni gukorwo ni twakenera gukorwo muheshimiwa guku gwitu agituhe irathi icio ri ni tukuhota kugaya ciana icio ciote gukorwo ciana idadi njega o kirathi. Andu-ini ha Inooro TV kuma Sulmak Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mirimu ya ngoro ni imwe ya mirimu iria iragumira andu aingi guku bururi-ini, undu uria utumite ataramu a ugima wa mwiri morie a Kenya maikarage magithurimagwo niguo ikahota kung'ethanirwo nayo itanathegea. Umuthi ari muthenya wa kuririkania andu bata wa kugitira ngoro, kumbukite ati kiiga giki kirathukio ni mirire na miikarire miuru. Thibitari-ini wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo muthi wa ngoro ukunguirwo, Akenya makiurio mathurimagwo mirimu iria yumanite na ngoro kuona ati ni yongererekeire na njira nene. Kuringana na CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kirinyaga George Karoki, mirimu maingi ya ngoro iraumana na mirire na miikarire miuru na kuri andu aingi maregaga guthingata utarani wa ndagitari. 182 ndagweta ndauga ni andu aria makoretwo mena conditions cia ngoro thiini wa Kirinyaga county tubotete kumonera thiini wa thibitari iyo o thiini wa mwaka umwe, na ni kuga atiriri
acu nĩ arĩa monekete na magatuĩka identified nĩ kũmaanisha ya kwamba kwĩna andũ mangĩ maroku ndũĩ mũndũ aikaraga ũguo akaugaga we narĩ igua nĩ mwega ndena thĩna wa mwĩrĩ no wamũrete thĩinĩ wa thibitarĩ ũngĩthiĩ kũmũrora pressure yake ũgakora ĩ igũrũ. Karoki augĩte atĩ thirikari ya kaunti kũhetũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũtacũkia makinya mothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ ũrĩa umanaga na mĩrimũ ya cukari na makĩria kũhaica gwa thakame nĩ wahoererekera. Thĩinĩ wa facilities citũ ciothe na thibitarĩ citũ ciothe nĩ tũkorwo rĩu twĩna mass screening ya mĩrimũ ĩno yothe ta ũrĩa mũramenya ya kwamba kumagia gwĩ president and our Her Excellency the Governor Anne Waiguru nĩ tũbotete kwamũkĩra kits cia andũ arĩa tũreta CHPs kana marigitari arĩa makũrĩa mashinani na nĩ tũrenda kũmabũthĩra mũno makĩria na nĩgetha mabote gũtũ identify thĩinĩ wa population itũ andũ arĩa mena mathĩna ma mũthemba ũyũ nĩgetha tũmatangĩkĩre mbere magakinyĩrĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ. Maabitha arĩa marũmbũyanagia na mĩrimũ ya ngoro maugĩte atĩ mũrimũ ũyũ nĩwongererekeire na njĩra nene makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkũ makiuga atĩ andũ no nginya methemane na mĩikarĩre ĩrĩa ĩkuruhanagio na ũgwati wa kĩĩga gĩkĩ. No ririkane no rheumatic disease rĩ yambagĩrĩria na infection unlike tita mĩrimũ ĩyo ĩngĩ ya non communicable yambaga kwambĩrĩria na tarĩ na infection na hindi yo kare na sore throat yo itureta strep sore throat ri no kagwatie ciana ingĩ kĩrathi-inĩ cukuru na no kagwatie ciana ingĩ kwao mũciĩ arĩa makoretwo na mũrimũ no marauga atĩ nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ makĩria magĩetha ũrigitani. Mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru nĩ ĩracũngĩrĩria mĩrimũ ya ngoro gũkorwo ĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa honge cia ũrigiti ciũrĩtie aikari makorwo magĩthingata mĩrĩre ĩno nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni nĩ riboti ona rĩu tũkiuma Kirinyaga tũrore kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa nyũmba ithano cia andũ marekwĩrwo nĩ aici nĩ imundĩtio mwaki nĩ aikari itũra rĩa Nyamondo kaunti-inĩ ĩyo ya Kisii rĩrĩ maabitha a borithi maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ birigiceni-inĩ ya kũhũrana ciĩko cia wĩici itũra-inĩ rĩrĩ. Aikari maikĩtie rĩtana kũrĩ borithi makĩmoria magacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio. Uma wa mwanya kũrĩ aikari a Nyamondo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũgirango kaunti ya Kisii rĩrĩa aikari matuire itua rĩa kuoya wathani moko-inĩ mao na matharĩkĩra nyũmba ithano cia andũ arĩa marekwĩrwo nĩ aici na gũcicina. Vijana pia walianza kutoa vitisho kwamba usiku huu wangetaka kuona wanaume ambao walitembea umahidi. Sasa wananchi wakakerwa sana, ndio maana leo hii na ndio wakaiba kuku. Hizo kuku ndio zimesababisha nyumba za boma hizi tatu zikachomwa. Na hasa wale ambaye wasukiwa tunawajua kwamba wako lakini wametoroka, wawekwe nguvuni ili wapelekwe kotini wastakiwe. Riboti ya ica ikuhĩ yarĩ ya ũici thukuru-inĩ wa St Michael kũrĩa aici maire kambiuta 11 na irio nyũmũ iria ciaigĩtwo thito-inĩ na makĩhota gwĩthara. Sasa marao ilikuwa inamwagika njiani, wakafuata nyayo ya mahindi mpaka mahali tulipo hapa saa hii, wakakuta mahindi yako kwenye huu mchi. Kwa sasa hivi wananchi wanaishi kwa hofu, vile uhalifu umetokezea, hofu ambao umekaa kwa wananchi. Huenda kesho ama usiku wa leo ni wao huenda wakatolewa ndani ya nyumba wakanyongwa na kuuawa, maybe wakifikiria watu wako na pesa. Aikari maugĩte makinyũkĩtie ikinya rĩu tondũ maabitha a borithi nĩmo matiganĩire moko-inĩ ma akora. Rĩrĩ riboti cia andũ kũiywo indo ciao ithiĩte na mbere na kuongerereka itũra-inĩ rĩrĩ, makiuga nĩ mahithũkĩtie imwe cia indo iria ciĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbesha. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription.
Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimu umuthi tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiru Kihunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Inoro FM tukuhariria keshe terigitwe gitayo juma eno tariki 29 kwambiriria thaa 4 cia utuku na ciahanda thaa 5 tuthie live thiini wa Inoro TV o nginya thaa 9 cia rucini. Nyimbo cia kugoca na guthathaia igatongorio ni Nancy Mugure, Gian Ndungu, Helen Wagio, Pastor Isaac Kahura, Warua Gatarama and the band na praise and worship team ya PCA Zimmerman na ke DJ Josh atohe mix mwaki na nitugakorwo na upcoming stars. Kiugo kia muoyo tukaheo ni Pastor Mwangi Zakayo wa Priesthood Fellowship Church Kamuteini. Dereva wa keshe no ni ngatha ya Gatanga wa Chiko wa Gitonga. Ndukanahĩtũkwo nĩ irathimo cia Inoro FM kesha. Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Jetagwa Paul Waiganjo, Brico Homes Limited, twena mugoda Jos Kamala, dagika 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles. Thogora negiri 480 na no urhe ginya ona mieri 6. Deposit negiri 50. Oho twena buroti mwena wa Matu na no dagika 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora negiri 330 na deposit negiri 50. Ohoro makeria horathi number 0721 077 077 kada Otoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Thutha wa kuheana magana ma title Imaraland ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barizi City Joska negated my nadhitimane on site na cio farafara ithondeketwo o wega. Cash urareha 499,000, installment urareha 550, deposit 100,000. Oroho twena Matu Rumuruti na Nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore zibo namba 0717 444 333. Imaraland title kwa wote, shana kwa wote. Ena miaka 6 kumora tondu ni ndiramahe irio ri na kana kanjira ni gutweka baba wao ri ndirondo ndeciririe hihi na mvango wa guthie toka muthie Jodi tukwenda taithuothe ona mũrũ wa nyũkwa na mwana wa nyũkwa nĩ makwendete. Nĩ mwanake mũkuhĩ.
Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Gatha cia mwanya mwiroreri guthi na mbere gwikara mitambo-ini na riu tugukorwo tukirora kuria iharo-ini na tukiambiriria timu ya mubira wa volleyball ya KCB ni ithiete na mbere kwinora mehaririria-ini ma ngucanio cia gucokerana iria igathakwo mwambiririo-ini wa kiumia giukite. KCB igathaka ngucanio ya mbere na timu ya Kenya Prisons muthi wa Jumatatu, icoke thake na DCI muthi wa keri, kuria ngucanio ya mwisho igathaka na timu ya Kenya Pipeline wa gatano. Kota wa timu ino Jafet Munare augite airetu wake ni mehariririe kung'ethanira na kuinukia gikombe kia ligi ya volleyball guku bururi-ini. Athaki magana meri nio merigĩrĩirwo kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gofu ya DTB kiumia gĩkĩ. Mbĩtĩka ici igatabanio kĩharo-inĩ gĩa Thika Sports Club na ciambĩrĩirie mweri wa kana kĩharo-inĩ gĩa Sigona, igĩcoka gũtwarwo kaunti-inĩ cia Kiambu, Trans Nzoia, Nakuru na Kilifi. Mbĩtĩka ici itabanagio na muoroto wa kwarahũra mũthako wa golf gũkũ bũrũri-inĩ. Na tukiumaja wa bururi o hanini, ngucanio cia ligi ya Ngeretha igacokereria rucio kwambĩrĩria thaa 8:30 cia mĩaraho. Aston Villa ikanyita ũgeni Brighton, Manchester United ithake na Crystal Palace, na Newcastle inyite ũgeni Burnley. Mbĩtĩka-inĩ ingĩ cia mũthenya wa rucio, Wolves ikang'ethanĩra na Manchester City, West Ham ing'ethanĩre na Sheffield United, Everton ing'ethanĩre na Luton, na guku nayo ngucanio ya muthia ĩrĩa ya Tottenham ikinyita ũgeni Liverpool thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ready, pick your people, get your nice heels up under the bump. Pop down, pop up, 5 each, okay? Gatha cia mwanya ni unyitaniri waku kuma riria twambiriirie nginyagia ha tugukorwo tugitirihira mohoro maitu. No mbere ya thiete ni ngomba gutambura andu o anini tu aria makorwo makinyitanira na ithui, na umwe ni Miriam Muthoni Mirejeri aratunyita ekuria mwena wa UK kana Ngeretha, Cecilia Githuo mwena wa Zimmerman, Daniel Gitau Kariobangi, Paul Joroge Mudhuru wa guku nao Charles Karume na Lucy Karume mekuria mwena wa Kahawa West. Na hau ni tugukorwo tugitirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi. Ngagucokeria ngatho cia mwanya o ringi ni unyitaniri waku na mutauritu na rũthiomi rwa Sheko Auma Stanley Kenya Njui. Ni nani njitagwo Kate Muthoni na ndagutigana tabarĩra ya Wathireko. Ngero cia andu kũra na njĩra irĩ na kĩriga no cithiĩte na mbere gũtanga andũ aingĩ mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. Andũ magĩetha andũ ao maumagarire na matimenyekane mathire nakũ, na nĩkĩo tabarĩra ya Wathire kũ. Mũciĩ ũyũ nĩ George Mathenge ũrĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Isaac Maina wa Cira, na gũkũ nĩ Mũrũnyũ, na nĩ Mũrũnyũ Kĩanda, harĩa raini ya Mbaraka na Mũrũnyũ, na andũ Wathire kũ megũkũ
makĩenda kũmenya ũhoro wa mwanake wakwa worire wĩtagwo George Mathenge, na nĩkĩo mokĩte gũkũ, na nĩtũgũkena mangĩkorwo nĩ megũtwethera mwanake ũcio witũ. Nĩtũraigua na tũkona amwe methete nĩ maroneka. Rĩu ona ithuĩ-rĩ nĩtũraciria ona ũcio witũ nĩekuoneka. George Mathenge ena rũgano rũraihu na rwĩna kĩriga rwa kũra gwake. Ena mĩaka 6 kuuma ũra, arutaga wĩra Mũrang'a, akĩbutwo, agĩũka gũkũ mũciĩ na andũ ake na mũtumia na mwana, magĩikaranga gũkũ gwakwa mena mũtumia na mwana. Na o hĩndĩ ĩyo tondũ ndakĩrĩ o mũrwaru-rĩ, njikarĩte hau nja, kana gake nĩgokire, na goka harĩ niĩ tondũ nĩkanyendete mũno, na nĩndamateithagia na irio na kĩĩ gĩothe-rĩ. Kanjĩrire baba, njĩra atĩ, kanjĩrire we guka nĩwe ũgũtuĩka baba witũ. Niĩ kanjĩra ũguo, ndio ndagacokeirie, na ndionirie George ũndũ kana kiugo ona kĩmwe, tondũ rĩu niĩ ndĩramahe irio-rĩ, na kana kanjĩra nĩngũtuĩka baba wao-rĩ, ndirĩ ũndũ ndeciririe, hihi na mũbango wa gũthiĩ kana kũra, na ndirĩ mũndũ nderire ũrĩa kana kau kanjĩrire. Acokire mũrũ wa nyina waikaraga Eldoret-rĩ, akĩenda gũthama nduka-inĩ ĩrĩa akoragwo nayo Eldoret, akĩmwĩra athiĩ kuo, nduka ĩyo amũtigĩre arutagĩre wĩra. Rĩu mĩrigo yake yothe agĩkua kuma gũkũ agĩtwara Eldoret, agĩthiĩ Eldoret. Rĩu kũu Eldoret kũrĩa arutagĩra biacara nĩkuorĩire. Kũra gwake mĩaka ĩyo 6 atigĩte andũ ake mahinyĩrĩrĩkĩte. Ta hĩndĩ ĩngĩ ndĩronete riko-inĩ tarĩ wahĩtũka ũguo hau, nginya ngauma gũcũthĩrĩria kona ũcio nĩ George ahiũka. Ingĩkena mũno ngĩmuona. George Mathenge orĩire Eldoret na ona ethwo ndaigana kuonekana. Arutaga na kambuni na gũkombithia indo ici cia hire purchase. Nĩ kwarutaga Mũrang'a, narutĩte mĩaka mĩingĩ, ti mwaka ũmwe. Nĩacokire anga makĩmũbuta Mũrang'a, tondũ auma kũu nĩguo acokire agĩũka gũkũ mũciĩ, gĩcokoroka mũciĩ. That is the ndarĩ o cukuru bado. Kũu Eldoret endagia iratũ, ona ndĩna kĩratũ kĩmwe gĩake andeheire gũkũ njĩkĩrage, ona rĩu kĩrĩ oho na nĩthiaga nakĩo. Rĩu kũu biacara, tondũ niĩ ndingĩkĩhota kuma haha thiĩ Eldoret, ũrĩa atwarana biacara ndiũĩ. Rĩu no gũcoka ndacokire kũigua ndaroneka, kĩgeria gwethwo na ndonekire. Ageria gũkinyĩrwo na thimũ, ageria kũhũrĩrwo riboti borithi, ndahotire gũkinyĩrĩka tondũ thimũ nĩahoririe. Na rĩu-rĩ mũtumia ũyũ athire atĩa, oigaga we amwĩrire athiĩ biacara-inĩ, na biacara ĩyo yake ona agĩthiĩ ndatigire akuua kĩndũ ona kĩmwe. Indo ciake acitigire hau harĩa endagĩria, ndarĩ kĩndũ oire. Indo ciake ciacokaga gũcokererio nĩ andũ mamwaga. Oigire nĩarĩo nĩ mũtwe atĩ amba gũthiĩ thibitarĩ. Ũguo nĩguo orire. Mũtumia endagia nduka-inĩ, nake mũthuri agathiĩ kwendia iratũ. Rĩu nĩmaikarire, rĩu nĩakiugaga wĩra ndũrathiĩ wega, akiuga wĩra ndũrathiĩ wega. Rĩu no ndacokire kũigua nĩauga nĩ mũrwaru wĩra mũtumia, atĩ nĩathiĩ thibitarĩ.
athi thibitarĩ acoke gũcario thibitarĩ akĩaga ucio mutumia ake he mwana wa nyina utaga ku thibitarĩ akimwĩra ithe wa ng'ania ithe wa Maina yokire kũu aja nĩ mũrwaru akimũcaria kũu akimwaga arorwo kinya haha mũndũ agĩtonya odire rĩtwa rĩake rĩkĩaga rĩu amũra nyina nĩo marokire mũthenya ũyũ ũngĩ magĩthi kũu makĩmwetha makĩmwaga rĩu nĩ ũhoro wa gũtua akĩmĩarĩ no anake nĩ magĩthiĩte ona wacoka kũgerwo redio-inĩ kwĩ mũndũ ukuite Murang'a utamenyeka kwa he mwana kwa mũndũ kwa gĩkinya Murang'a mocarĩ agĩkora mũndũ ena materu akĩona tiwe tondũ nĩ mũndũ arĩ mũkũrũ na mbu rĩu na amũra nyina no mamwendete gũtirĩ mũndũ ta mwendete gũkũ moragia gĩcoka atĩa mwĩciragia nĩ atĩa gwathire na mbere rĩu niĩ nyonaga ona akiuma gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa kana gake kanjĩrĩte rĩ niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ baba wao rĩ nĩ nyonaga akiuma Murang'a harĩ ũndũ abangĩte wa kuma gũkũ athiĩ na kũu biũ rĩu ũguo rĩ nĩ njũĩ arĩ o muoyo tondũ korwo ndarĩ ho ndakana gake gatingĩanjĩrire ũguo na rĩu no niĩ tũkũrĩa maikara ũrĩa maikaranagia na mũtumia niĩ nĩguo itamenyaga tondũ ambire agĩthiĩ Eldoret wiki agĩcoka agĩtũmana mũtumia akĩrwo ngari nĩ ĩgũka ĩkuue indo ciothe athiĩ nacio na ndagatige kĩndũ na kĩmwe gũkũ rĩu ngari yokire ĩkĩbokerwo indo ciothe iria arĩ nacio igĩtwarwo Eldoret ndĩrĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake tondũ nĩ ingĩamenyete na acio a nyina rĩ nĩ kumwegũkĩra mamwogakagĩra rĩrĩa mamũtigagĩra nyũmba ahũragĩre biacara rĩu gũkũ ũcio gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake hihi mũbango no korwo abangĩte kuma na kũrĩa arutagĩra wĩra Murang'a niĩ thamiri ciakwa injĩraga no ngakorwo ũndũ athire wĩra na ndendaga gũcoka kana makorwo hihi nĩ mahĩtanĩtie na mũtumia akorwo hihi nĩ woragĩra maũndũ no merĩ niĩ ndĩciragia ikara nĩ wĩra wa kĩhĩtani gũkĩaga mbeca niĩ ũrarĩke tarĩ wĩra tondũ kwarĩ mweri-inĩ wa ĩrĩ akogi nĩ mbia akĩagia rĩu mũndũ hakiri ciakwa ona nĩ ndigagwo nĩ atĩ tondũ nĩ andagitwo nĩ pressure angĩnyitwo nĩ ngoro mũndũ awĩciria ũhoro wake tiguo ngĩrigagwo kũrĩa rĩ mũngĩhota gũtũgeria tũngĩkena mũndũ tũngĩkĩmuona hihi nĩ mũndũ hana atĩa tũgerie gũtambia mbica ciake tabarĩra-inĩ ĩno mwanake ũyũ tũretha George Mathenge Maina rĩ nĩ mwanake mũkuhĩ ena mwĩrĩ hanini na ndarĩ maũndũ maingĩ unless umwarĩrie yaikaraga akirĩte tu ndarĩ maũndũ maingĩ atĩ nĩ ũkũmwona ti mũndũ ũrĩa thiaga atĩ ekwĩyaria aikaraga tu akirĩte no mwanjie story nĩ mũkwaria nake no ndarĩ maũndũ maingĩ nĩ ũthiũ nĩ mũirũ no tani ũguo hana tuhanaine nake biũ ũngĩnyona nĩ ũkũmuona so no thenya ndakĩrĩ na thenya no gũkũhana tuhanaine nake ũguo hana marauga meciria mao mamaiguithagia George Mathenge arĩ o muoyo mũtumia ũcio wake niĩ twĩna ariũ a nyina nĩ twathiĩ kinya kwao kũrĩa maikaraga na kũrĩa Laikipia na ngĩthi kuo na ngĩracia rĩu ũguo rĩ kinya aciari acio a mũtumia nĩ mokaga gũkũ ona kinya ithe wao ona kũũka kũndora ndio mũrwana ndakoma thibitarĩ nĩ mokaga rĩu ũguo acio aciari ake mũtumia nĩ ndoĩ kinya kwao na nĩ njũĩ nĩ mamũiyũkĩtie niĩ tũtirĩ twaria na mũtumia ũhoro ũcio ona mũthenya ona ũmwe ndirĩ ũndũ ndĩramũria tondũ nĩ ngũrigwo nĩ ũrangũmwambĩrĩria tondũ rĩu ona ingĩmũria ekũhe ndeto cia kũhenia rĩu tondũ rĩu erĩ George athiĩ acokire akĩnyita mwana agĩtwara kwao na kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũcio
maragia na coco akanjĩra ĩ mbariga nĩ mekũmũrehe nĩgetha angeithie na matirĩ mamũrehe. Rĩu kwoguo rĩ no Ngai mũtumia mahĩtanĩtie. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao. Coka mũciĩ. George, we nĩ wĩhena kaũndũ twarĩtie nawe. Na niĩ no ngũhoe tu harĩ ũrĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũcoke tu. At least niĩ ngiuga mĩaka 6 twandigire ndĩ university ndĩ fourth year. Nĩ ndaumire na Ngai nĩ andathimire. Niĩ no nyende nguone kũnyite guoko at least tũtũng'ang'ane na maisha. O harĩ hothe ũrĩ niĩ ati ũndũ mũnene ingĩenda kũrĩ we George. O menye harĩ ũkoragwo tu. Ona nino ngwire o menye tu hari uri ati handu ingiuka ni ngukuona na ni handu tungiaraniria no uhurire thimu no twarie kana tu ugerere tu gwe Simon Kibe umwethe tu haria umwere tu hari uri kana uge tu hari uri tuke tukuone o gukuona gwitu tuko tuiganirite na tukuone haria uri na tumenye kiria wikaga o uguo tu ngoro citu ciuko ciganirite coka tu mucie tondu mami witu ni njui mami ni aturaga akohoyagira muno no yati ugithie watigire ndĩ mũrwaru na ndĩoho Ngai na ndeithĩtie. Rĩu ingĩkũria ũcoke na mũciĩ na kana kana wanjĩrire ngũkorwo ndĩ baba wao nĩ gakuirwo nĩ mũtumia agĩtwarwo kwao kana getagwo Maina Tani. Rĩu rĩ coka na mũciĩ nĩgetha ona kana kau gaku rĩ gagĩkuone tondũ rĩu nĩ mũndũ mũgima. George, ni mamu wanyu. Ndagwĩtwo coke mũciĩ. Ndĩthiragia ũhoro waku ngarĩra. Coka mũciĩ George, tũkwendete ithuothe. Ona mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa nĩ makwendete. Ũka tu. Ndagũthaitha ũcoke, Ngai agũteithie harĩa ũrĩ. Ona ũngĩkorwo wĩthĩtie na nja andũ makuone. Nĩ meranĩre gũkũ kwa Inoro ũkĩĩrwo nĩ ũkũgĩrwo na Ngai angĩka ũguo ingĩkena mũno. George Mathenge Maina kuma mwena wa Mũrũnyũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Twĩ gũkũ kwanyu twĩtetwo nĩ aciari aku tũkũrie wathire kũ. Mĩaka 6 maratwĩra nĩ kĩeha kĩingĩ mũno ũtekũmenyekana na kũrĩa ũrĩ. Reke tũgũkinyĩrie ũhoro tũkwĩre nĩ ũrabatarania kwanyu na njĩra ya naihenya. Wathire kũ George Mathenge Maina? Coka mũciĩ naihenya. Njĩtagwo Simon Kibe. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ephantus Jack Ngũgĩ Gĩcaru. Nĩ mũriũ watigaire Stanley Gĩcaru, Rahabu Nyokabi na Eunice Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Esther Wanjirũ. Nĩ ithe wa Carol Irene Wambui, Ken Owen Gĩcaru na Nicholas Thagicũ. Maciaranĩirwo na Ng'endo, Njenga, Waithĩra, Fonyi, Nduta, Karau, Njeri, Ng'ang'a, Wangarĩ, Kĩriga na mũtigaire Kangere. Nĩ maramue wa Mr. and Mrs. Thagicũ, Gĩtaũ, Njoki, Njambi, Ng'ang'a, Margaret Karau na angĩ. Nĩ guka wa Adrian Mwaũra Mũiyũro na Ĩnjũ wa Mbũi Mũiyũro. Kũracemanio gwake Gathanjĩ. Mwĩrĩ ũkautwo mũkowe Gĩthũngũri wa 3 mweri 4 wa 13. Igongona rĩgakorwo PCA Joyfrey Gathu kwambĩrĩria thaa 4:30. Mathiko nĩ gwake mũciĩ. Nĩ gũgakorwo na memorial service kiumia mweri 1 wa 10 kanitha-inĩ wa PCA Joyfrey Gathu Gathanjĩ kwambĩrĩria thaa 9. Ephantus Jack Ngũgĩ Gĩcaru, koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther wa Ngũi Mwanĩki kĩonekire mweri 23 wa kenda. Nĩ nyina wa Rosemary Gathoni wa University na Victor Milton Mwanĩki wa Mount Carmel Academy. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Milton Peter Mwanĩki na Jane Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Peter Gacini, John Kahũaĩ, Margaret Mũgũre, Donald Gatweku, Magdalene Wangeshi, James Karanja, mũtigaire a Nigeri, Father Joseph Ritho wa Consolata Missionaries na Domitira wa Mbũi. Kũracemanio mũthenya thaa 11:30 hwaĩ-inĩ Bruce Springs Hotel Thika Road na mũciĩ Kĩangĩma Farm kĩa Moya Village Othaya Nyeri. Mwĩrĩko tũkĩiyũ Referral Funeral Home Bypass Jumatatũ mweri 2 wa 10 thinacara na nuthu rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Sacred Heart kĩa Moya Catholic Church thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩangĩma Farm kĩa Moya Village Shiga Location Othaya. Esther wa Ngũi Mwanĩki, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Joseph Kĩmani Kamau wa Iganjo ahurũkire mweri 26 wa kenda. Nĩ mũriũ wa mũtigaire wa Iganjo Kamau na Peris Nyambura. Maciaranĩirwo na Ng'ang'a wa Iganjo, mũtigaire Francis Bogua na James Ngũgĩ. Nĩ mũthuri wa Hana wa Shera Kamau. Nĩ ithe wa Nyambura wa Iganjo, wa Mbogo, Muthoni, Wanjirũ na Njoki. Nĩ guka wa Nduta, Hana, Njũgũna, Wanjirũ, Kamau, Gaciĩ, Nyambura, Wacera, Waithĩra, Jasmine, Vero, Mesut, Joy, Joshua na Muthoni. Atiga gacũkũrũ kamwe nĩko kĩrĩa thĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Sogoni Kasambara. Mwĩrĩko Tomash Funeral Home wa kerĩ mweri 3 wa 10 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Sagoni Kasambara kuma thaa 5. Mwarimũ Joseph Kĩmani Kamau wa Iganjo, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edith wa Jabani ũrĩa ũrarĩ mwana wa kerĩ wa Mr and Mrs Royford Jabani Andũnyũ Njerũ North Kinangop Mũkũngi Scheme. Aciaranĩirwo na Erastus Gĩthĩnji, Eric Mũgo na Stephen Nyaga. Nĩ tata wa Ĩnjũ, Royford na Macharia. Nĩ gacũcũ ka Hana Wanjikũ na mũtigaire Mũgo wa Iragũ, Edith Ganji na mũtigaire Erastus Mũrũnja. Ararĩ mũruti wa wĩra wa Divine Hotel thutha ũcio akĩandĩkwo mwarimũ wa Junior Secondary Mberethi Primary Engineer. Kũracemanio kwa mũciĩ Ndũnyũ Njerũ Mũkũngi Scheme, kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko tu Engineer County Hospital Nyayo Mochari mũthenya wa kerĩ mweri 3 wa 10 na thutha mathiko mũciĩ kwa Mũkũngi Scheme. Edith wa Jabani, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ James Gatoru Kamande. Nĩ mũthuri wa mũtigaire mwarimũ Mary Aris wa Irimũ Gatoru. Nĩ ithe wa Michael na Esther, Mary Angelica, Ernest na Paris, Patrick na Magdalene, Lilian, Annie na Charles, Naomi, Kamũkwa na Jerry. Nĩ mũrũ wa nyina na Mũmbi, Mũngai na atigaire Mbũgua, Wanjikũ, Jerry na Kĩmani. Nĩ guka wa Wairimũ, Jesse, Aris, Diana, Marie, Stephanie, James, Angelica, Lilian, Arisa, Gatoru, Kyle James na Tiffany. Nĩ baba rĩa kerĩ wa Aiden na Mari. Mwĩrĩko tũri Funeral Home wa 3 mweri 4 wa 10 thaa 1:30 rũcinĩ. Mitha ya mathiko yakorwo mĩrĩ Immaculate Catholic Church Mũcatha Kĩamba Kĩambu kwambĩrĩria thaa 5. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Kĩbutu Mũcatha hakuhĩ na Mũcatha Police Post. Mwarimũ James Gatoru Kamande, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Anthony Njũgũna Mũcene kĩrĩa kĩonekire mweri 25 wa kenda. Nĩ mũriũ wa Susan Njoki na mũtigaire John Mũcene. Nĩ mũthuri wa Eunice Wanjirũ. Aciaranĩirwo na David Njoroge, Mase Muthoni, Patrick Ngige na Joyfrey Wata. Nĩ ithe wa Kevin Mũcene, Claudia Duta na Lewis Mũcene. Nĩ ithe mũreri wa Monica Wangari. Kũracemanio gwake Kiserian Mega Estate. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home wa 3 mweri 4 wa 10 thaa 3. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Kiserian Catholic Church thutha hurũkio gwake mũciĩ Mega Kiserian. Anthony Njũgũna Mũcene, ũroma makwega kuraga.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilson Kĩbayo Chege kĩrĩa kĩonekanire mweri 25 wa kenda gwake nĩ Mahĩndũ Tumaini location Mirangi-inĩ sub-county Nyandarua county. Nĩ mwana watigaire Douglas Chege wa Beni na Lizzie Jerry Chege. Nĩ ithe wa Rineti Jerry, Monica Gathoni, Mike Chege na Abigail Jerry. Aciaranĩirwo na Kĩhara wa Ngũi, Kariũki, Kĩmani Kanyuga na Mũtigaire Karanja. Kũracemanio kwa Mr. Kagoda Chege Mushrooms Gardens Estate Nairobi na gwake mũciĩ Mahĩndũ apa Gilgil Scheme kũhoya kuma thaa 9 nginya thinacara hwaĩ-inĩ. Mweri ũkautwo Karau JM Funeral Home wa gatano mweri 6 wa 12 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mahĩndũ apa Gilgil Scheme kwambĩrĩria thaa 6. Wilson Kĩbayo Chege ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Maxwell Mũrũnga Kagũithia kĩrĩa kĩonekire Jumatatũ mweri 25 wa kenda kwao mũciĩ. Ararĩ mũrutwo wa Kabete National Polytechnic. Nĩ mwana wa Daniel Kagũithia OCS Usenge Police Station na Christine Mweva. Nyina mũnini nĩ Banisi Muthoni Kagũithia. Nĩ mũrũ wa nyina na Arani Kariũki, Caroline Wairimũ na Margaret Wanjirũ. Nĩ aithio mwena Royce wa Mbũi, Ruthu Nyambura, Bright Mwangi na John Michael Mwangi. Mweri ũkautwo Kĩbugi Funeral Home Kutuzu wa kerĩ mweri 3 wa 13 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ itũra rĩa Mũrindũko Karagara Village Mwea East County kuma thaa 6. Maxwell Mũrũnga Kagũithia nĩ tũrakwendete mũno no Ngai arakwenda makĩria, hurũka ũhoro, amen. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Njoki Gatarwa. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Harũni Gatarwa ahurũkire Jumatatũ mweri 25 wa kenda. Nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Gĩthanga na Mwendwanĩire Ndundu. Aciaranĩirwo na Atigaire Mbũgua, Ndũng'ũ, Gatamu, Mwendwanĩire wa Njikũ na Rũgũrũ. Nĩ nyina wa Mwĩrĩgĩ, Mũtigaire Karanja, wa Mbũi, wa Njirũ, wa Mũciĩ, Macharia Mbũgua, Kĩmani na wa Njikũ. Nĩ nyina Mũthoni wa Hana, Mary, Agnes, Mũtigaire Mwago, Nyoro, Mũrĩithi, Wangari, Jacqueline na Felista. Ararĩ cũcũ na maitũ wa aingĩ. Mweri ũkautwo Kenyatta University Funeral Home Thika Road wa kerĩ mweri 3 wa 13 mathiko marũmĩrĩre gwake Matara Sub-location Gatũndũ North kũrigania na AIC Matara Primary. Eunice Njoki Gatarwa koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Mũkami Mwangi. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Joseph Mwangi. Nĩ nyina wa Joramu Gĩthĩnji, Zipora Nyambura, Daniel Ngure, Mwendwanĩire Ann Mobi, Penina wa Mbũi, Esther Wanjirũ, Tabitha wa Rũgũrũ, Charles Karangi na Peter Kariũki. Nĩ mũrũ wa nyina na Karangi Gĩthĩnji, Mwendwanĩire Elizabeth Wanjirũ na Teresa Ngima. Ararĩ tata wa aingĩ. Nĩ cũcũ wa twana 23 na tũcũkũrũ 6. Andũ maracemania Embu Blue Valley Sunrise kwa Joramu mũciĩ na mũciĩ Kagonye Village Othaya Sub-county nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Moi Kĩbakĩ Level 6 Mortuary Jumaine mweri 3 wa 10 thaa 2. Mitha ya mathiko nĩ kanitha-inĩ Kagonye Catholic, mathiko nĩ gwake mũciĩ Kagonye. Agnes Mũkami Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mũrĩithi Gĩtonga. Nĩ mũthuri wa Catherine Wanjikũ Mũrĩithi. Nĩ mwana wa Atigaire Moses Gĩtonga Thĩka na Mĩrĩ Wanjikũ Gĩtonga. Nĩ ithe wa Patrick Mbũgua, Margaret Wanjikũ, Edwin Mũirũrĩ, Moses Gĩtonga, Anthony Kenyua, Joseph Gĩtaũ, Ines Nyakĩo na Atigaire Alex Gĩtonga na Philip Fudi. Aciaranĩirwo na Josephine, Nancy, Margaret Gĩtaũ, Mũtigaire Wangari, wa Rũgũrũ, Wanjikũ, Wanjirũ, Susan, Mũtigaire Mwangi, David Kenyua, Margaret, Mũtigaire Mũthoni, Faith Wanja, Atigaire Jerry na Mwaura. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Mĩkĩma-inĩ kwambĩrĩria thaa 10 na Spice Tech Hotel Ngurubani kwambĩrĩria thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkautwo Mwea Mission Hospital Mortuary Karira Jumatatũ mweri 2 wa 10 na thutha mahoya na mathiko gwake mũciĩ Mĩkĩma-inĩ Village Tebere Mwea Kĩrĩnyaga. Koma thayũ James Mũrĩithi Gĩtonga.
mukumenyithio gikuo kia Mrs Joyce Wanjiru ni mwari watigaire Charles Mushogu Kagona Maritha Jerry Mushogu ni mutumia wa Elder Patrick Jehia Kimemia ni nyina wa Elder Paul Kimemia Charles Mushogu ani wa Boina James Ndungu ni mwari wa nyina na Joel Kago mutigaire Peter Duati Tafitha Wangari Danson Kenuthia Samuel Githegi John Agoge na mutigaire Nathaniel Kamau family na arata maracemania muthenya mucie Merisho Matasi Agongu mweri ukarutwo Mash Funeral Home wa keri mweri 3 wa 12 moya magakorwo PCL Melijo Church thainya thutha mathiko marumirire gwake mucie Merisho. Mrs Joyce Wanjiru uroma makwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo gia Catherine Waithera Njuguna kiria kionekire mweri 23 wa kenda ni mwari watigaire Grace Wanjiku na Dennis Njuguna aciaranirwo na Irene Njeri Harriet Wairimo James Ngugi na mutigaire Wangari ni nyina wa Sandra na Riaka na Megan Zuriel ni nisu wa John Kaja wa St Paul's University Nairobi Violet Wangari Mire wa Boy mutigaire Edward Masharia mutigaire Margaret Wairimo ni gacocoko katigaire James Ngugi Masharia na Florence Njeri Ngugi ni tata na cousin wa Aige mweri ukatwo Montezuma Funeral Home Nairobi muthenya wa keri mweri 3 wa kenda thaa 3 mahoya na mathiko marumirira mugunda-ini wa Gukawe Kifiko Gong Hills Kung'ethera Kibit kwambiriria thaa 5 Catherine Waithera Njuguna koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia mwendwo ni ire Victoria Jerry Fafu kana nyina wa Waira ni mutumia mutigaire Fafu Waira kana BM ni nyina wa Evans Waira na Beatrice Waja a UK Patrick Kimani na Winnie Waithera Doris Wathaia wa USA ni mwari watigaire Patrick Kimani na Virginia Joki ni mwari muthoni watigaire Honorable Waira na Wathaia maciaranirwo na mutigaire Jacinta Wanjiru Cecilia Johe Agnes Gathoni mutigaire Rafael Njuguna Catherine Wanjiku atigaire Julian Wambui na Henry Ng'ang'a ni tata na shosho wa Aige kuracemanio gwake mucie Mehotoro Farm kuma thaa 10 mweri ukatwo Kenyatta University Referral Hospital Mochari wa gatano mweri 3 wa 10 thaa 3 mahoya ni kanitha-ini wa St Francis of Assisi Catholic Parish Ruiru tauni thaa 5 mathiko marumirire gwake mucie Mehotoro. Victoria Jerry Fafu kana nyina wa Waira koma thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia Michael Munyinge Githui wa Hiriga Village Gorano Nyeri ni murio watigaire Eustace Githui Kogi na Sheomith wa Moyo nyina Munyinyi ni mutigaire Royce Wanjiku Githui ni muthuri wa Irene Nyaguthie ni ithe wa Maina wa Moyo na Majori ni moro wa nyina na mutigaire Kogi Kariuki wa Shira Mohoro Kimodo Gakenga na Kamweti ni ithe muthoni wa Sisire Sam na Ruben kuracemanio gwake mucie Nairobi thinashara hwaini ni gugakorwo na fundraising ya kuriha biru ya thibitari kiumia mweri 1 wa 10 gwake mucie Nairobi. Uteithio no utumwo kuri M-Pesa namba 0746 990 395 wamukirwo ni Majori Munyinge. Muthenya wa mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Michael Munyinge Githui ni turakwendete no mwathani arakwenda makiria huruka thayo. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together,
we make a difference. witikitie Jesu Kristo thiini wake ni kuriumaga njui cia mai ma muoyo. Ona ngikorwo wihatikaine na ndwari ya guthira gutiagite kaundu ngirugamia mbere ya Ngai. Omwiri ona ndigitanda-ini giki mwathani ndiagite kaundu kamwe kega. Tigai kuhinga ihingo, hingurai kuri ona undu Ngai angiaria. Tigai twekera gaturumo ka maundu ikira koma wire Ngai kuri undu ungi ongiuga. Kiumia giukite tariki 1 wa 10 mwaka uyu nitunyitanira na kibindi kia Rurumuka turathimithie mweri uyu mweru. Ngai aroringa kiama iguru riaku, Ngai arokuhingurira ihinda ria ciama ni riakinya. Ngai aringire atumia ciama, Ngai aringire athuri ciama, Ngai aringire ciana citu ciama. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atoe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitukwo ni tabarire no ya mwanya thiini wa Inoro TV. Mae mamuoyo. Equity only calls you from one number, 0763 000 000. Do not engage callers from other numbers claiming to be Equity staff. Do not share your PIN, code or OTP with anyone. Do not accept banking instructions on phone. Forward suspicious messages or phone numbers by SMS to 333 for free. Kataa utapeli. Usikubali kuchezwa. Wekelea na shabiki kaende. Kunaitwa Daniel Musau, natoka Machakos County. Wakati nilipata hii habari nilikuwa najitayarisha kuja Nairobi kwenda hospitali. Nikaambiwa mimi ndo mshindi wa nusu milioni. Nilishukuru Mungu sana. There's a project nilikuwa nimeanza. I decided to do a lot of water harvesting. So wakati nilipata hii straight ilikuja tu kwa mind. That was my project for this year, na already nimeanza, nitaimaliza. Hii mchezo ni real, ni kweli. Nilikuwa na kijana mmoja akaniambia hiyo simu vile inakuja juu hata Truecaller inasema ni shabiki.com. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Inoro FM tukuhariria keshe terigitwe gitayo Jumaa ino tariki 29 kwambiriria thaa 4 cia tuko na ciahanda thaa 5 tuthie live thiini wa Inoro TV o nginya thaa 9 cia rucini. Nyimbo cia kugoca na guthathaia igatongorio ni Nancy Mugure, Jiandungu, Helen Wagio, Pastor Isaac Kahura, Warua Gatarama and the band na praise and worship team ya PCA Zimmerman na ke DJ Josh atohe mix mwaki na nitugakorwo na upcoming stars. Kiugo kia muoyo tukaheo ni Pastor Mwangi Zakayo wa Priesthood Fellowship Church Kamuteini. Dereva wa keshe no ni Gathaya Gatanga wa Chiko wa Gitonga. Ndukanahitukwo ni irathimo cia Inoro FM kesha. Ngai wakwa ni waiguire ngikaya. Iguano agikuyu na mumbi Uyarume ya mukagirio ni Jamba atongoria na thamaki nikyo Jumamothi ya mweri 7 wa 10 mwaka uyu arume othe agikuyu mundu kinyite miaka 18 turacemania kiharu-ini gia Kimorori mwena wa Keno kuma thaa 3 cia rucini. Ni conference ya mbere ya arume agikuyu magicira nyumba aini othe atongoria thamaki na Jamba cia ruriri magakorwo kundu guku. Oka utwike wa itari rugicoka mukaro. Jitagwo Dr. Thuo Mathenge, no aguku
Amen. Nenie patron wa the Kikuyu Men's Conference. Alume okai tuarie nyumba itu itanathira. Tuoyaga tukona na tuithuothe kuma Ngongu nginya Karimatora. Hĩndĩ ĩyo kĩhane gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ. Danbir. Brachi, niki ureka? Tika gweko. Kihiko gitaragwo ni voluntary union. Koguo ona wena atumia 10 o mutumia mwina contract nake. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na Viusasa. Ni shesheni ya Inoro TV. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. or go to My Safaricom app kununua bundles. Go Mokara, go monthly na Safaricom. Iguano agikuyo na mumbi Uyarume ya mukagirio ni njamba atongoria na thamaki nikyo juma mwothi ya mweri 7 wa 10 mwaka uyu arume othe agikuyu mundu kinyite miaka 18 turacemania kiharo-ini gia Kimorori mwena wa Keno kuma thaa 3 cia rucini. Ni conference ya mbere ya arume agikuyu magiciracira nyumba aini othe atongoria thamaki na njamba cia ruriri magakorwo kundu guku. Oka utwike wa itari rugicoka mukaro. Jitagwo Dr. Thuo Mathenge, no aguku, no aguku, no aguku. Amen. Nenie patron wa the Kikuyu Men's Conference. Alume okai tuarie nyumba itu itanathira. Tuoyaga tukona na tuithuothe kuma Ngongu nginya Karimatora. Hĩndĩ ĩyo kĩhane gĩgathira njamba cia ita na aciari aitũ. Ngai kĩ irathimo ciĩna marĩtwa marĩ na hinya nĩndakũhoya kũmenyeka nĩ kwega ti kwa kũriga na gwĩtwo andũ gũtirĩ mũndũ ta njũĩ. Niguo kwigwatira rwimbo irathimo ciina maritwa rwita rugambi thiini wa thimu yaku ukwandika *860
411 Hashoki. Noririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Inoro FM tukuhariria keshe terigitwe gitayo Jumaa ino tariki 29 kwambiriria thaa 4 cia utuku na ciahanda thaa 5 tuthie live thiini wa Inoro TV o nginya thaa 9 cia rucini. Nyimbo cia kugoca na guthathaia igatongorio ni Nancy Mugure, Gian Ndungu, Helen Wagio, Pastor Isaac Kahura, Warua Gatarama and the band na praise and worship team ya PCA Zimmerman na ke DJ Josh atohe mix mwaki na nitugakorwo na upcoming stars. Kiugo kia muoyo tukayo ni Pastor Mwangi Zakayo wa Priesthood Fellowship Church Kamuteini. Dereva wa keshe no ni Gathaya Gatanga wa Chiko wa Gitonga. Ndukanahĩtũkwo nĩ irathimo cia Inoro FM kesha. Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Unini-inĩ wao nĩrĩo anake matuaga itua rĩa gũteanĩria ikeno iria ciũkanagia na wĩthĩ makahotha ũrũngarũ wao kanitha-inĩ. Aya nĩ mabatĩrĩ ya kanitha wa Gatoreki. Ngĩmwĩra kai batĩrĩ ũcio njiguire kai nĩendete andũ ngatuĩka otake. Ũthingu, wĩigua na ũthĩni nĩyo mĩhĩtwa ĩrĩa moyaga. Hihi nĩ mahinyagĩrĩria. Tiwega kũhenia mwana ũmwe na tĩri ithuĩ tũkorwo tũrĩa Jesu tũnyuaga maĩ marathime tũikarĩire Bible ndũngĩhenia mwana ũguo. Ũgemu wa gũkunũrwo kwa mabatĩrĩ nĩguo metaga ũhiki wao na kanitha. Ũkabatĩrĩ mwende wambĩrĩrie gĩkeno kĩrĩa mwathani agũthondekeire. Tanĩra na Karo Kinyugo Mwaura muthenya wa Juma kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mũtũrĩre wa mũbĩa.
Wekelea na Shabiki Kaende. Kunaitwa Daniel Musau, natoka Machakos County. Wakati nilipata hii habari nilikuwa najitayarisha kuja Nairobi kwenda hospitali. Nikaambiwa mimi ndo mshindi wa nusu milioni. Nilishukuru Mungu sana. There's a project nilikuwa nimeanza. I decided to do a lot of water harvesting. So wakati nilipata hii straight ilikuja tu kwa mind. That was my project for this year, na already nimeanza, nitaimaliza. Hii mchezo ni real, ni kweli. Nilikuwa na kijana mmoja akaniambia hiyo simu vile inakuja juu hata Truecaller inasema ni shabiki.com. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Danbir. Brachi, niki ureka tiga gwiko kiko gitaragwo ni voluntary union. Koguo ona wina atumia 10 o mutumia mwina contract nake. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Unini-inĩ wao nĩrĩo anake matuaga itua rĩa gũteanĩria ikeno iria ciũkanagia na wĩthĩ makahotha ũrũngarũ wao kanitha-inĩ. Aya nĩ mabatĩrĩ ya kanitha wa Gatoreki. Ngĩmwĩra kaibatĩrĩ ũcio njiguire kai nĩendete andũ ngatuĩka otake. Ũthingu, ũiguano thĩni nĩyo mĩhĩtwa ĩrĩa moyaga. Hihi nĩ mahinyagĩrĩria. Tiwega kũhenia mwana ũmwe atĩ rĩu tũkorwo tũrĩa Jesu tũnyuaga maĩ marathime tũikarĩire Bible ndũngĩhenia mwana ũguo. Ũgemu wa gũkunũrwo kwa mabatĩrĩ nĩguo metaga ũhiki wao na kanitha. Ũkabatĩrĩ mwende wambĩrĩrie gĩkeno kĩrĩa mwathani agũthondekeire. Tanĩra na Karo Kinyugo Mwaura mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mũtũrĩre wa mũbĩa. Kaikea irathimo ciena marĩtwa marĩ na hinya nĩndakũhoya kũmenyeka nĩ kwega ti kwa kũriga nawe to andũ gũtirĩ mũndũ ta njũĩ. Nĩguo kwĩgwatĩra rwĩmbo irathimo ciena marĩtwa rwĩta rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku ũkwandĩka *860 *411 #OK. No ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ceceni ya Inoro TV.
Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Amenisaidia mtetezi wangu huyu, kwa neema yake amenishindia kwenye milima na mabonde, nijapopitia magumu, ni Mungu hunipa ushindi. Kwenye milima na mabonde, nijapopitia magumu, ni Mungu hunipa ushindi. Tunaosaidiwa na Mungu wetu, wale
way. Chief. Nena mwe
kiagire geithika mwirareri o ndo mwana muthikereria wa Inoro kwero atia hwaine wa muthenya wa mothe karibu sana thiini wa tuko wa muthenya wa mothe tuko wa kesha hindi no niro tukwiraga tuka kwambararia moko maitu na iguru tukira Ngai witu ni mwega gitumire tondu ni akoretwo na ithu kwa ihinda ria mweri mugima kwero atia muru ithe witu nikuga muno uri ho wega ni ndio ho wega good to see you good to see you too ni matuko maingi ni kuma last month